Tubere muthenya wa umuthi etagwo Eddie Jimmy Rubero thaka muno makiria rwetagwo Saudi Arabia. Arangetha mundu wake akamuria agithire na kunigetha makoro makiguithania kana makoro makiaria maundu 1 2 3. Good afternoon. Nikiwanira mathi Saudi Arabia. Emieli tatu onda stotiara meiria. Yekuma wandiga. Eali ondo ndagomira. Good afternoon, how are you doing? Good afternoon. Yes, Wanjongi. Karibu sana Joy Horie na Jaribeba na Michael Jogu karibuni. Asante tena sana. Ajohinyo we watho ndubati kugeithia mundu wagithanagia ihenya. Simu ya mwisho ndio tuanzie show mwega. Waitoi. Ni oyo. Watia. Ni ndire na oru my brother kwero atia. Nikaga cio horo. Nde mwega pio ndire na oru. Hahe na gitinae nikira kugare kejikare haha. Uri ku my sister? Thank you. Yatoke ide wako maana ama ilo idara to wako kutoyoni munogia na idarega. Karibu tena sana, asante. Sami Kiambo. Ai. Unune oragia. Izambe oinokia kwanyu. Okawa kwelo ulele githeria gwakwa tena mugeni niruwe ninjokera nyambatite ikwirorale ulale wotuku muru izambe oinokia kwanyu. Ugatendora imagwakwa imatorahwa tondu turokite nawe nguhiora rogwa kyogucie na ndira kwira rucini ukire tene tondu ndingenda kumenye kiona turaire nawe ithambe uinoke kwanyu ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tena mugeni niruwi ninjokera nyambatite ikwirorale ulale wotuku muru ithambe uinoke kwanyu Bugua Elipo Media nonyende ungeithirie gatonyo wa mbugua musara ciona ni mwega chini ya manji ukena uinoke tuko hatari mundu gukuona wi muhiki gute guothe no kitangienda kuonwo ndwaranite nawe ndingenda mbica ya kwehie ithambe uinoke kwanyu ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tena mugeni niruwi ninjokera nyambatite ikwirorale ulale wotuku muru ithambe uinoke kwanyu nigokeire na niuraigua ukwikigamba ndarora njangu na ruoro ndirwathie gutema mami nake no ineja yagiko yothe ici nicio thaa ciake cia guthie njokua gakame ithambe uinoke kwanyu ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tena mugeni niruwi ninjokera nyambatite ikwirorale ulale wotuku muru ithambe uinoke kwanyu ukawa Nairobi yaithia Grace gaitu igakonjera ngureke ukomakome ati urenda gukainuka kwina utheri ukionaga korenda ngungerurie asuka mweru na niguo andu aya mwaha itume mucene muingi ithambe uinoke kwanyu ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tena mugeni niruwi ninjokera nyambatite ikwirorale urale wotuku muru ithambe uinoke kwanyu eka ume gwakwa uinoke kwanyu ndibangite na ndirenda kugia mundu na ihenya uguo wang'athia ndukie murango na njure guku ta ndegere aya maricio kabini uhunite mutu ithambe uinoke kwanyu ukawa kweru ulele githeria gwakwa tena mugeni niruwi ninjokera nyambatite ikwirorale ulale wotuku muru ithambe uinoke kwanyu ithambe uinoke kwanyu nayo
Etagwo Sam Kiamba Roberto kama makiriro etagwo wethambe wainoke uma wainoke tie gutidoke gia. Good afternoon Getao, how are you doing? Good afternoon Joy. Yes. I'm very fine, thank God. Hata mimi niko fiti. Ndi mwega fio. Ndakina nego kuona na Fresh Tuesday. Neguo. Tu live mona wa YouTube ya Inoro FM na mona Facebook ya Inoro FM. Asante. Already ni makinyite kunde ndo akwa mukira mwago wako Ihuria Reloaded. Thank you. Karibuni sana, ni jithago gitawa Melon wa Digital na ngamukaribisha mona mudo the way Inoro FM Digital ya Facebook na mona wa YouTube. Tondu twikuna njira nene mona makiria. Na by the way tuna kiria jero na TikTok page jero ile to Inoro Digital. Inoro FM Digital kana Inoro Digital. Inoro Digital. Okay. Ni turamehingurire. Ni ngenda mundu athie kwa to follow. Ndu wa mogo muingi. Karibu sana. Inoro Digital. Inoro Digital. Okay. Ogwo tu Inoro Digital. Okay. Ino ndo aguthie digital. Profile nayo riu hana te ya TikTok. No le boy tu Inoro. Arenda kuona ni kimutarajira ni follow. Inoro Digital. Yandikitwo Inoro Digital. Ni kumiona hau. It's okay. Aya, 162 rede mafollow ete. Ngamacokeria ngatho tuthie hau baithe mona wa TikTok. Okay. Inoro Digital. Asante. Nigucokia ngatho. Thank you Getao. Karibu sana. Thank you. Gikwirorale urale wotukumuru wethambe oinoke kwanyu. Bugua Elibo Media. Nonyende ungeithirie gatonyo wa mbugua. Musara siona le mwega chini ya maji ukena oinoke otuko hatari mundu gukuona wi muhiki guteguothe no kitangienda kuona ndo aranite nawe igenda isa yakwehe ni ukumenya riu ni ndigire na oruo mothe ndoka nigetha tukorwo tukiihuria ira ni muranjirangire onie murugamo wako no uria atumia mbeca cia atumia ni cia atumia mbeca cia thuri ni cia muthuri na mutumia wake sawa sisi hatunanga pesa hata kidogo kwani ni mnajam sasa na hiyo ni ukweli mundu ranjiri atiriri tene kionyo kwa uragwo gai hamuna huruma na mtoto nyinyi hata we amurugamo no uria mbeca cia mutumia ni cia mutumia waika mbeca cia muthuri ni citũ tũrĩ are we together yo sticky house sawa kama mia horo ethambe oinoke kwanyu ukawa kwenu ulele githiria gwakwa tena mugeni ni rũĩ njokera nyambatĩte gikwirorale ulale wotukumuru ethambe oinoke kwanyu ukawa Nairobi Eithia Grace Gaitu. Omuthenya muthenya wa Tuesday sijawaletea makasiriko kwa hivyo sisi wote tupendane yatote kote katabarira muthenya wa umuthi yako ihoria jitagwo Joy wa Macharia Rege karibuni tena sana kure mwana wa Instagram na Inoro FM tugumwakiro ni Getao wa Meloni kure mwana wa TikTok na Inoro FM no kiririkane riu thaa ici tukire na kindu gitagwo TikTok jero muno makiria ya Inoro Digital uthii ku nigetha ukorwo kimufollow na tugwo wika mwena wa X kugwothe ona Facebook urikane tu live tukureagira show citu cie live yatugakorwo tukire o hamwe turi othe ginya njuri othe agitikirania nani anyo tumia mukaro wa bara ciakwa ti utinda hau ngero ati mami nikio ahura ona nyu muikarite hau kamuria wa tia ni ndiramutetera na inyu gutire mundu nda kundaithia andu akure Kasarani ndiroga video ni mukenetio muno ni horo wa video kau ndiratetero ndiramutetera na ndiratukũrumio ngarumio ndi waika basi ni tugicirie bia ciothe aiko ni ndiroka ha ngamutetera ngamwira bia cianyu ni cianyu na nie ngirumio mukirete hau mugage atia ngawe nyawana pesa ndio anaongea na hamunitetei hiyo pesa yote basi ikuliwe kila mtu akule pesa zake ini atia kini kwa nini na jam besa ciake ni turi are we together taruta ici harite ndirionake Njitagwo Bote wa Njogu na ni nyendete show ya kuihuria irerehagwo ni Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Kuihuria mugatinda muri akenu atia Jomo wa Nyathira na njira kure mwena wa Gatondo watu wa Gatondo mukinionea hiyo baba yangu mwira ni ndiramumisi muno wacokererie mitambo ine rikana wa maito muthenya wa mothe ni ndoka na kiodo giki wahota kugwira mukahura utari wa igwira kiodo giki gikuite ciringi 10,000 no gikue ciringi 200 no gikue 1,100 ona no gikue 300 na by the way muthenya wa Jumamothi o muthenya wa Saturday kiodo giki no gikunengererie ciringi 1,000 shiringi ngiri kana milioni 1.5 ukuringana na mbeca iria urenda gupick thiini wa kuria kwa Rembesha Maisha. Paybill number ni kuhihinya *272 *1 urumirire mutaratara tuhemo ginya hau *272
272 star 1 hash uromerera metaratara tuzoge tuihorie wakafari ndo mwihoki gaiti wako to tiwagwetaga nio ehitho harere ona thino mumana miena yothe hariwe tiundo nio ehitho harere nio mwathani Jesu niari hinyoke retema inya mothe arutomeriri ainene meyoneire oti wake akioraria makombe Jesu niari hinyoke Jesu niari hinyoke extra niari hinyoke Jesu niari hinyoke extra atuarĩirwo mũndũ mũrwaru mũrimũ mũru arĩ wa gũkua ciĩga Jesũ arora andũ acio ũrĩa mamwĩhokete akĩra mũrwaru ũcio nĩwoerwo mehia arutani a watho makĩgĩa na ciũria maigua Jesũ arohera nginya andũ mehia nake akĩmoria ĩkarĩa atĩ itangĩka akĩra mũrwaru oya gĩbarĩ wĩtware Jesu niari hinyoke Jesu niari hinyoke extra niari hinyoke Jesu niari hinyoke extra kuihuria ne kuihuria mutumia woirago nake nĩ mũira atĩ mwathani Jesu niari hinyoke thutha wake kwendia indo ciake igathira agĩthonio na ndaigana kuona no hĩndĩ ĩrĩa ahutirie nguo ya Jesu ruona thĩna wake ũgĩkinya mũico ona ndagĩtarĩ ngĩkorwo iremetwo menya mwathani Jesu niarĩ hinyoke Jesu niarĩ hinyoke Jesu niarĩ hinyoke extra niarĩ hinyoke Jesu niarĩ hinyoke extra magũthirĩire nginya gĩbutwo wĩra nĩgetha ciana ciakuire o nĩ thĩna rĩu marera ũrĩa mahotanĩte mere magucie ite maikarĩre wega akorwo metereire mo nĩ ũgĩthira nĩmegũgĩeterera ihinda iraya mere mwathani Jesu niarĩ hinyoke mũrango ũyũ wa hingũragwo ngĩ Jesu niarĩ hinyoke Jesu niarĩ hinyoke extra niarĩ hinyoke Jesu niarĩ hinyoke extra atĩ ũroraga kwanyu karigwo nĩ tha ona ũrĩa mũrigicĩtwo nĩ mathĩna ningĩ waririkana ndũrĩ mũthomu ũkaigua kĩeho korio gateithĩka atĩa tiga kũmaka Jesu niarĩ hinyoke ũtoĩ gũthoma nĩ atĩa oigaga nĩgũcithagia na iria nduhu nĩgetha ciono rithirire na ũgĩ Jesu niarĩ hinyoke Jesu niarĩ hinyoke extra niarĩ hinyoke Jesu niarĩ hinyoke extra nayo tũire wĩhokaga Ngai ingĩ ũkĩhoka andũ a thĩ no na hinya wao kaĩ ũtoĩ andũ a thĩ matirĩ hinyongĩ mũndũ wa thĩ akua hinya wake nĩ wora ĩndĩ
mwathani Jesu nĩarĩ hinyonge gĩkũgĩtangĩtiria hĩndĩ ĩrĩa akuire na kĩriũka agĩgĩtoria gĩkuũ na hinya wakĩo. Jesu nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge extra nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge extra. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge extra. Ndũkanaigua gĩthĩnĩka ngoro, ndũkanaigua kĩrĩ na wasiwasi, usipate pressure. Jesu nĩarĩ hinyonge extra. Hii wĩroraga ũgeciria kwanyu atĩ gũtirĩ mũndũ gatonga. I'm telling you tokorwo hihi we nĩwe wetereirwo. Thiũrũgamie Prado hau hanyunja, thiũrũgamie maũndũ maingĩ mũno kũu kwanyunja, thiũrũgamie broti nene mũno makĩria, tondũ nĩarĩ hinyonge extra. Alright. Atwarĩirwo mũndũ mũrimũ mũru warĩ wa gũkua ciĩga. Jesũ arora andũ acio ũrĩa mamwĩhokete, akĩra mũrwaru ũcio nĩwoherwo me. Mũndũ wothe wĩ live kũrĩa mũrĩ wa Facebook nĩ ngũmũrora nĩgetha njoke rĩu ngĩrehe mũcene ũrĩa naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Esther, how are you doing? Rachel Jenga nĩ ndĩrakona mũno makĩria thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria mũndũ wĩtagwo John Ngumi wa Kĩamatheri. Anne Wanjiru Mũirũrĩ, asante tena sana ũrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga hapo sasa. Esther John Ngumi wa Kĩamatheri nĩ ngatho mũno makĩria na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Asante tena sana mũndũ wĩtagwo John Ngumi, thank you so much. Jesu nĩarĩ hinyonge extra. Mũtumia woiragwo nake nĩ mũira atĩ mwathani Jesu nĩarĩ hinyonge. Thutha wake kũhe indo ciake igathira, agĩthonio na ndaigana kuona. No hĩndĩ ĩrĩa ahutirie nguo ya Jesu, ruona thĩna wake ũgĩkinya mũico. Haya, thank you. Hena kaũndũ tũgũkĩroraga haha no nĩkagĩrĩra wega mũno makĩria. Thimũ ciakwa ciũkorwo cionie mũthenya wa mũthoni tũkwaranĩria nawe. Mũthĩrĩ mũndũ mũmaku mũno makĩria. Nina nĩngwĩraga maita maingĩ nĩ tũkagĩra kũrĩa kũndũ gwĩtwo mwena wa TikTok maita maingĩ gagĩthi kũrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte kũu nĩgetha ngakorwo ngĩũka haha ngakorwo ndĩna to small ka information hivi, si ndio? Rĩu niĩ wa macaria mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndamaka ndigirũka nĩ ciakwa cihambĩte cikarega stage kana nĩ atĩa. Ngĩhĩtũkĩra ũguo ndakora mũriko ũyũ mũnini ũretwo Gen Z ũyũ wa gĩtaũ wa digital, mũndũ eka challenge akirutwo fridge-inĩ ya mocarĩ. Ĩrĩo nĩ makire ni ndirĩ ndamaka. Okay, nĩ nyonete challenge nyingĩ akiruka Gen Z rĩ. I think hakuna kitu wanaogopa hawa watu. Ithuĩ milioni tũkĩmakĩte biũ, mũndũ agekwo nona ũrĩa gucagio na roka inĩte karoimbo ndiũ nĩ karĩkũ. Mimi I have never seen that. I think gũkinyanĩria hau ni kĩndũ kĩrĩa ingiuga Gen Z metigĩrĩte no gakĩhiko na hihi kũgĩa mwana, because tell me how. Andũ aya makire, they are very, I don't know, they are nĩ very funny. Imagine thikũ ici marenda tũrĩmbo tũrĩa twa tene twa ngogoyo matinda manegene maingĩ. Nona nguo iria marekĩra ici mabagi ithuĩ milioni tũrona tarĩ drama nĩ ta video. Andũ acio matinda kũheo stress kwa njoro manegenera. No rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo kũrutwo fridge rĩ ya mocarĩ mũndũ agĩkaga challenge rĩ, iyo na imenishtua by the way. You can use something na video kau. Na ngĩririkana na hĩndĩ kũrarĩ na maũndũ maya ma maandamano kĩkĩkĩ ũrĩa maratagaga ni Mwangangi nitangĩgĩka ũguo gũtakĩrĩ milioni ũngĩka maũndũ macio ciana ici ireka. I mean kageria gwĩciria ngarigwo generation ino ya kina Alpha na wege kwa tondũ rĩu gũkinyanĩria nau rĩ agĩkorwo nĩo maratũtwara kama tũkarigwo tũbatie gwĩka atĩ tũbatie kũrora nako ũrathiĩ ũrorete mwena ũyũ Gen Z yakwa nĩ mwena ũyũ sawa na wage kũmathikĩrĩria nĩ ũkũmahe rũgano nĩ ũkũmera who do you think you are. Garigwo rĩu generation ĩrĩa Alpha rĩ matigagĩtũtwara kama hĩndĩ rĩu menye twakorwo twĩtũthee nona hĩndĩ twakorwo nĩ ithuĩ aciari na rĩu generation igakorwo nĩyo millennial.
I don't need a mutukanire video ni igiete mutwe bio no kona vyo fridge yo ya moshari yuma hehu na mundu roka initega ate ariu ona ndagikiro na ndukireke ndemethere karwimboka milenio reke ndimuthakire rwimbo ruru ndiukaniro ruririkanaga andu ari arikari totondu atia tell me how challenge andu au mana mwere Beanie Man alongside Tasha. Hear this one, you like a sound nagana. Me now me tell you that you hotter than the rest. Me have it bad because you do it to me best. You don't know me need you more than me says. Looking never perfect, nothing more, nothing less. The thing you have, chama, know where you get it from. Addicted me with a really love song. Just call me up, me now go rush, but me go come. You there, me now like long. She want hard work, no compromise. Tell me say your boyfriend no realize. True me's a boring enough is centralize. Push it in between her thighs. She want hard work, no compromise. Tell me say your boyfriend no realize. True me's a boring enough is centralize. Push it in between her thighs. You well confident. You do it better than they. And your girl come again and again and again. Can't forget all your dreams. Anyway, love how you broke off the egg. Wine pan it till you're dead. Me come to cock you like a egg. Oh, you wine and ball and begging on me bed. Me travel the world and man them surround me. Some want fi hold me, some just want fi clown me. One thing me know, the whole of them want fi bounce me. And God believe me, now some of them ugly. Me can't believe how long it take me to find you. But now you're there and me know say me like you. Me can't behave, me lose me sense every time you. I walk me till me all a start dirty wine. She want hard work, no compromise. Tell me say your boyfriend no realize. True me's a boring enough is centralize. Push it in between her thighs. She want hard work, no compromise. Tell me say your boyfriend no realize. True me's a boring enough is centralize. Push it in between her thighs. Girl, the way you cock it up, girl, you make me cock it up. Push it up in the stomach because me not so easy. When you come in, I go rock. You can do your dirty work. Come me give you a fuck. Flash your finger, shake it, head now. This girl a tell me how she rough, so she gon' make me cock it up. And the way she back it up, me roast her out just like a duck. Without the oven and the stuff, she shot a better laugh you off. Give her a sour, makes it puff. Now go mad over your butt. Yo, you well confident. Milenio wenzangu, kuna mwingine amesema kwanza wakati wa election wazazi wakae nyumbani. Watu wabaya sana. Love how you broke off the egg. Mafaya emoji kule kwa Gen Z Facebook live. Sawa nimekubali, poleni. Wine and ball and begging on me bed. Me can't ignore the burning fire in my soul. Me coulda love you till you ugly and you old, yo. You give me something more precious than gold, hey. Touch me once and me need something cold, yeah. Well, I know me alone say that you a jet. Enough girl a muggle and a push up them things, hey. Me look up on you and me sorry for them because me know me have it and you must come again. So gently, you take me out from me and a flex upon me. God knows you run me and you done me. Yo, you well confident. You do it better than they. And your girl a come again and again and again. Can't forget all your dreams. Love how you broke off the egg. Andũ amwe kikasara nigeithĩkai mũno makĩria mũtongoretio nĩ Mwatha Baba Cock you like a Joyce Mathenge. wine and ball and begging. Unataka kutrama ikijoki Patrick Mwangi na kuona tena sana unajua wewe ino mota but sisi Gen Z ndio tuko utadu atherere katuma ginya twarie horu. Etagwo Musaimo. Rwembo rwetagwo Mũndũ Rũmerũrũ. Na mũndũ wa njĩra njokera ũrĩa ndauga hau gavera ndauga ũguo kwaje ndĩronire nĩ mũrahũrire nginya mbara kũrĩa TikTok nĩ kuga tu mbeca cia mũndũrũme nĩ cia mũtumia nginya wake na kai atumia mũtiriega ngũrumio guothe mũkirĩte Ngai na nĩ nyũ ndĩratetagĩra no ndinaturwo nĩ comment icio ta mũndũ ranjĩrire atĩrĩrĩ Tare maciaro. kĩo nyũkwa atandĩka ũũ ĩrĩ kaũndũ karandurire o kaba atandĩkwo no niĩ reke ngwĩre ndakwĩra ciakwa ndikahũthĩra pesa ya bwana yangu ni yangu na yeye hata wewe pesa ya bwana yako ni yako na wewe are we together ciaku igĩre Na mwana ũrĩ mũciĩ. ciaku nĩ cia gũthiĩ Sarah ni maũndũ wa true imeleta reaction okay basi okay it's okay sawa wacha hiyo ishi pesa cia mutumia basi tukihũthĩre na athuri aitũ kĩrĩu tuone comment icio
Garumio guothe na mutigedetera. Ciothe nĩ ciũthĩrwo. Wahota kuona mũndũrũme na tumia tatu. Igwe Ngai. Acoke wane arĩ na kamũciĩ kangĩ kangĩki. Igwe. Nogene teithagia. Gũtirĩ ũngĩng'ora. Tondũ maiganana gĩothe magakira kangiria. Mũndũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri. Tondũ andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ. Ĩno mekire harambĩ. Athomithie ciana. Na rĩrĩa rĩ muoyo gũtirĩ ona rĩ wararĩra. Kuihuria Joy wa Macharia, Joy wa Macharia, Joy wa Macharia. Mũndũ ũrĩa mũthĩni gũkũ thĩ ĩno no mũndũrũme. Na ũrĩa mũtongu mũno gũkũ thĩ no mũndũrũme. Na nokĩo merirwo nĩ cianjũ cia Ngai. Wona itarĩ kĩndũ wa maitũ rũciũ ngwĩre nĩ niĩ. Mũndũrũme andũ aitũ nĩ manĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Tondũ arĩ kũrĩkia gũkũ indo na kũharagana. Arĩa matigĩrwo matiũĩ kũramata. Ũngĩkorwo thirĩ indo cikaũrĩrwo ngengere. Tũrĩwona njogi ta mũndũrũme ũtarĩ mbeca. Na tũrĩwona nyarari ta mũndũrũme nacio. Angĩinũka gwake kũiyũrĩria maĩ. Angĩkorwo ndarĩ ngwĩre ndangĩona mũng'athũki. Joy wa Macharia, Kuihuria. Gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka gũkĩra maitũ. Itũũra rĩa gwitũ kagumo-inĩ andũ ya Rũma. Wũi-ino lakwa ciothe kĩninwo nĩ baba. Nĩwe na niĩ mwaki wa maitũ tũgĩciaranĩrwo. Inoro FM, jeshi ĩ sawa, nĩ tũihũrie. Aigua mũndũrũme nĩ rũme ũrĩa kirĩte naguo. Ona arĩ mũmocu ngangwĩra ndũkamwĩte gaka. Ũngĩrora mũka aigana ndigithũ. Nĩguo tuo wega gũtirĩ mũndũrũme nyenye. Ndikũgaca mũno tondũ ũbanagwo rĩthegi. Angĩkorwo ndũiga ũrunda mũria mũnjoere. Icembe rĩtwo icembe na iga nĩ iga. Atumia mũndũrũme nĩabarĩrĩrwo ta itumbĩ. Etagwo Mũsaimo wa Njeri. Rwĩmbo rwĩtagwo mũndũrũme. Mũndũrũme nĩ aramenyererwo ta itumbĩ tondũ we nĩwe ũtonga wa bũrũri. Arũme kwĩna mbu kĩmeitũ miuge. Kana inyuothe mũkome thibitarĩ manĩ cukari. Kana inyuothe mũkome thibitarĩ nĩ ngoro cianyu ĩkũrumia nĩ harĩ na ũgwati. Joy wa Macharia, Joy wa Macharia. Maica marũme aingĩ marĩ aceke biũ ta uthi. Nĩ harĩ na ũgwati nĩmethie mbona ũrĩ mĩrango-inĩ kwanyu mĩciĩ. Nokarĩa na thĩna gũkoma na thĩna nĩ citureci macia wĩra-inĩ. Kahinda kanini njaraga kanja gũcenjia mũcibi marima. Arũme kwĩna mbu tondũ Kamau ũrĩa mũthekagĩrĩra atĩ nĩatigĩte itherũka rĩmwe. Aigana ta nguo ndona gũkuĩtwo no nginya rĩa njoga nuthu. Ona gũtheka karĩ ikania na thĩna Ngai akũherori. Ĩtuĩka ruo mara kũraraga ũgĩthiĩ na tuko. Tondũ nerema nĩaũra thimwĩtũrĩkĩire magũrũ kauro. Mũtumia nakĩa kanjia gũthita atĩ akerwo nĩũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja. Gĩkinyĩroria kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki.
wanjia gũthomwo nĩ awandĩkĩte communication cia kũigata bota gwakuoya rĩ borithi wanjothi na nũ wakũmunia nũ waendithi nũ na wamaria ciũria tabote ũkanya kũĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma iyerero Ngai baba Sabu Ukinywa musuba Ukinywa na thayo Nĩ nyina wa Mwangi kũrathimo mĩrongo mĩingĩ agĩkũria kaithe wa Mwangi rĩu ũrĩraraga kĩrabu naguo mwĩrĩ waku ndũngĩgĩa na rĩũa tondũ gwaku mũtumia kaigĩte maica mathia ĩrĩa noraga nĩ kũrĩa kĩrũgaga mĩrũthi ndekamĩrĩe arũme kwĩna mbu kiume itũmiuge mũtumia waku wa mũikirie atarĩ ona kĩndũ ndokire na kĩndũ tiga gathandũkũ kanguo ciake na raba na watoro cira ĩmũgaya na indo na cira gatuo atĩ mũkwĩna na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arũme ngoria nĩ kĩrĩkũ Arũme kwĩna mbu umai mũmiuge atĩ wahikirie mũtu ndio ndo imenibamba ona gũtheka kare no pressure ikania na thĩna Ngai akũerori ĩtuĩka ruama nĩho hangenia atĩ arũme kwĩna mbu umai mũmiuge na mũmiuge biũ atĩ wahikanirie mũtarĩ ona kĩndũ na mũtumia waku na mũgĩthiĩ gũtigana indo icio cikaunanwo na nuthu Wikarite handũ thĩ ũguo wenyuire kamũcuba ndũngĩkanyua na thayo no ngĩenda nĩ thimũ tabote wĩkũ atwĩkire ũrĩraga kĩrabu ukiuga nĩ gũkinya mũciĩ hakuhĩ cicuke tondũ rĩu ũrakĩoerwo thimũ yaku na ĩkarorwo irathi no wajirũ kwa nini mlikuwa mnaambiana nini na huyu Njerini nani mbona nibebanga aje wewe Njerini nani unanionanga kama nini yako moyo ule mugaga communication cia kũigata bota gwakuoya rĩ borithi wanjothi na nũ abu gũtirĩ ũmunia nũ kĩandike kwaria ndikĩrwo ndĩrathetera mwana ũrĩa ũngĩ na kwanja nindi gũcoka gũtetera atumia ndĩramũteteire ira ndĩrarumio mũkirĩte ki ngekora rĩngĩ no wega ngũririkania kana ngũrie kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria wa maitũ njĩra we ũkoragwo wĩhokeire wa andũ arĩa wendete either ciana ciaku kana andũ arĩa hihi ũrenda kũmatwara kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩharo kĩa ndege ona kana ũgĩthiĩ wĩra-inĩ waku no ũcio ndereba ũcio wendete ũngĩgũkuĩra andũ acio othe rĩu thaa ici reke nyambe ngũnengererie form nĩ tondũ tũrĩ na Wigo nĩ njĩra thũrime na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena ũigĩrĩrĩki na toguo wiko ũndũ mwega nĩ atĩ customers wona mahũthĩra Wigo nĩ maraheo cashbacks. Are we together? Na toguo wika ura download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo ũtũme kũrĩ 2425 alright rĩtwa Wigo ũtũme kũrĩ 2425 na nyambe ngũririkania wa maitũ ũbatiĩ gũkuo na ũcamba nĩ tondũ mbeca nĩ ciaku. We go, let's go. ĩmũgaya na indo Shama na cira gatuo atĩ mũkwĩna na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arũme ngoria nĩ kĩrĩkũ etigariti ndagĩka 10 nĩgetha kore kĩanda thaa kenda gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wotigi no tana tabarĩra nĩ ya kũihũria tago wa macaria leo nyoko ya Jerry Winston Studios indo ciothe nĩ ciothe na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Kamau Kumo ũrĩa kũrĩa North Carolina USA gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na
ũngĩigua kĩoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu uyo kuwa mũthamaki Niendia ciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa Kuihũria Wĩiko ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Zabachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Eli wa uji ulio Kasarani maternity Awole tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ tikuma tangiuma ono koimaku njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Dama mobile spare parts Jetekeria njĩke ũrĩa ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Kuihũria Wanja Asali Idea bora bora Chairman wa gari cia Karũnga Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga tareke muone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki na tondu maria uragerera nowe wiki uyu wa maito good afternoon ndugetigire maundu macio uragerera ukorwo wina stress ati anga mbeca ngakianga kuruta ko mbeca cia hina himona ni ngatirwo thukuru ni guthira landlord ni aroka kuhinga riu angikorwo we wandikitwo ni thirikari aufai kuona stress ni tondu riu my mobi ni ukite nigetha gutigirira ati ni yago sort my mobi ni utungata mweru wa aruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki goko gutire maratathi gutire referrals ona gutire payslip uravatara niguo riu ukiheo ngombo ile uravatara ni thimu yaku tu peke yake and uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 Kenya shillings ilio kurengwa muthini wa mushara waku wa mweri wa muico cio rumirire agikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi ati wetereire kuria mweri ugathira asa my mobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya my mobi civil servant emergency loan uravatara kuhura star 531 hash. Are we together? Urabatara kuhura star 531 hash. Na kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu. Ugwetio ritwa riaku, wetio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi. No wiyandikithie ihinda-ini riothe, utuko, weekend, yana mithenya ya thigũkũ, mbeca ikaingira thiini wa thimu yaku. Sawa sawa. Are we together my mobi? Mukira mbeca cia na ihenya hura star 531 hash oro leo tuku salt na togwa wika ririkana niraiga ginya thiri ciaku my mobi quick cash bila drama uko sorted. Are we together? Hura star 531 hash oro leo. Baby girl, you know your love is staying in my memory. So right now,
Got to sing this song so you remember me. John Palandaville. Sing. I'm thinking about you. Bada bang, bang, bang. Girl, I miss you. Serious thing. Baby, ever since that day you went away, yes, I can't live without you. No way, girl. You're always on my mind. Woman, I'm telling you the truth, yo. You're always on my mind. Baby, girl. Always on my mind. You better trust in this and you, yo. Girl, you're on my mind. So let me tell you, baby girl. Girl, cause you're always on my mind. You're always on my mind. In my thoughts and in my words, and girl, you ever in my rhyme. Girl, you're always on my mind. You're always on my mind. Every hour, every minute, every second of my time. I'm addicted to your smell and to your skin and to your smile. Because the memories you left me of your touch is so fine. Searching for your tenderness, I keep on trying. Me up to get to loving down the line. Always on my mind. You're always on my mind. You're always on my mind. Girl, you're on my mind. If I don't see you today, I hope I see you tomorrow. But I'm longing to see you, girl. Girl, I've gotta let you know how I feel. I'm the real deal. This love is real, and I don't wanna fool myself. No, it belongs to you and no one else. Baby girl. Always on my mind. You're always on my mind. You're always on my mind. You're always on my mind. Girl, you're on my mind. Keep on telling me, baby girl. Yo. Girl, because you're always on my mind. You're always on my mind. In my thoughts and in my words, and girl, you ever in my rhyme. Say you're always on my mind. You're always on my mind. Every hour, every minute, every second of my time. I'm always waiting and I'm anticipating. And there's no debating, girl, that is you. Gracias, Milenio. To have you every morning, miss it every evening. Got to have you around the year, I miss it every season. You're always on my mind. Baby girl. Ero niguo twahotire kuga hena kaundu ka uria St Paul ugaga bribira bang bang bang. Love is staying in my memory. So right now. Ai. Kami atoro gete idai. Song so you remember me. John Palandaville. Sing. I'm thinking about you. Bang bang bang. Ero niguo twamenyaga kuga ici bang bang bang. Afu hena handu hangirege kino andu maugaga. Ai, andu maya emergency matingimenya. Ero niguo twathie gokoya ngathĩti hena kĩrũrĩte nona kĩrũrĩte kĩrĩa kĩa rũgiri ukamida kĩomo ukamida waikĩra hau ũgeka atĩ ũkamudia maũndũ magaikara rĩu tiga thaa ici atĩ nginya mũtingĩmenya maũndũ macio agency amwezi jua hizo maneno na gashika uruta bomb nĩ thaa kenda na mathaa turamenyithio nĩ ithe wa Gacoroge tondũ arĩ harĩ ikarĩire kũmenyithia marĩa matinda makĩhana mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Makanitha ma kĩroho nĩ mambĩtie gũthugunda mawatho marĩa marĩhũthĩkaga kũramata makanitha macio bũrũri-inĩ. Mendekithĩtie kũgĩe wabici ya mwandĩkithia wa makanitha wabici-inĩ ya mũnene wa watho
nĩguo kũrũmbũiya maũndũ ma kĩndini marĩtie kũrũmĩrĩra mendekithia ma watho marĩa matemanĩtio nĩ seneta wa Taita Taveta Danson Mungatana ma kũramata makanitha ĩndĩ agĩcoka kũma thengia mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩ ta njĩra ya kũhũrana na atongoria a kanitha arĩa makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ na ithomo njogomu, seneta wa Taita Taveta nĩ atemanirie mendekithia ma kũheana mwerekera wa ũrĩa kanitha cibatiĩ kũramatwo. No kũringana na atongoria a makanitha ma kĩroho gũkũ bũrũri-inĩ, seneta Mungatana ndakuruhanirie kanitha hĩndĩ ya gũthondeka watho ũyũ. Atĩ kanitha no mũhaka ũkorwo wĩ mahiga, ndũgĩkorwo na kanitha wa mabati, anga ndũgĩkorwo hana atĩa. Na rĩu ici kanitha rĩ nĩ Ngai watũheire. Metĩkithia maitũ gwĩ thirikari nĩ atĩ o ũguo metĩkĩrĩte gũtũthikĩrĩria, mathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ andũ, ona nĩ ithuĩ twĩ mũhunjia ũrĩkũ wĩkaga atĩa, nĩ ithuĩ tũmenyaga mũhunjia ũrĩa maũndũ marĩa areka. Ko thirikari nĩ ĩgũka ĩtwarĩrie, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmanengera ahunjia acio mareka maũndũ marĩa moru. Kumana na mũgambo wa kanitha kwaga gũkuruhanio, rĩu atongoria a makanitha ma kĩroho gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathondekete mĩtaratara ya ũrĩa mangĩenda kanitha ũramatagwo, makĩendekithia gũkorwo na wabici ya kwandĩkithia makanitha na ciama cia kanitha wabici-inĩ ya mũnene wa watho. Ũyũ nĩ mũthikabu David Munyiri Thagana wa Goa. Na tũcoka tũkorwo na andũ arĩa moĩ Ngai, tondũ tũragia atĩrĩrĩ, no tũngĩhana kũregulĩtwo nĩ andũ matakĩũĩ Ngai na ithuĩ nĩ tũrĩ andũ moĩ Ngai, no tũrĩona ithuĩ tũtangĩrwo. Ta rĩu niĩ ingĩrwo atĩ thiĩ ngaregulate ũhoro wa irabu na maũndũ marĩa mekagwo kũu, niĩ ndingĩmenya. No rĩu tũrenda kanitha ĩregulate yenyewe, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ maũndũ marĩa makoragwo kuo. Thĩinĩ wa constitution itũ nĩ yugaga atĩ tũgũtreat all religions equally, no ũguo tiguo thĩinĩ wa bũrũri witũ. No nĩ ũkoraga kwĩna andũ amwe magĩtugaga nĩo kĩrĩa, no ithuĩ ũrona kanitha ici nini ici ciĩtagwo atĩ iria nini, ithuĩ nĩ ithuĩ twaingĩririe President William Ruto, na nĩkĩo ũrona nĩ arahe gĩtĩo Pentecostals. Maugĩte nĩ maranyita mbaru kũhukia kanitha iria cirogora mũingĩ, no makaregana na mĩkana ya gũtambia kĩhunjio. Tũgĩe na wĩyathi wa kũhunjia injiri kũndũ guothe, wa kũhunjĩria andũ othe, gũtarĩ atĩ nĩ tũkwĩrwo ũyũ nĩ wa mĩaka ĩno kana ũyũ. Tũgĩe na wĩyathi ũcio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari na anyiti itemi angĩ gũthugunda njĩra cia kũnyihia mĩtino ya barabara, mendekithĩtie kũgĩa mũngũrũrio wa kũhĩtana na matereba arĩa maragarara mawatho na kũiga mĩtũrĩre ya thĩ hatĩka-inĩ. Moigĩte ngwatanĩro ya anyiti itemi, thirikari na ahũthĩri a barabara nĩyo kũnina mĩtino ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyahururu Laikipia Peter Mwangi aratũmenyithia. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa kũringana na riboti ya ministry ya ũkui makĩria ma andũ 80 nĩ matete mĩoyo yao na angĩ magatigwo makĩhonia nguraro njũru kwa ihinda rĩa thikũ 4 hĩtũku. No kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ atĩ mĩtino ĩno ĩracũngĩrĩrio nĩ matereba kwagarara mawatho ma barabara. Tũngĩhoya thirikari tuge nĩ matige gũkira, na rĩu nĩ ihinda rĩa kwaranĩria twethe anje gũtũra, tondũ kuĩndĩ ciothe accident ciekĩka nĩguo andũ mambagĩrĩria gũtuĩka react makiugaga nĩ gũgwĩkwo. Koguo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũikarwo thĩ gũthondekwo mĩkakati ĩgũtũra na ĩgũteithia accident icio icithire. Accident ici mostly kĩrĩa cirarehwo nĩkĩo rĩ, 1 nĩ thibindi, 2 the other one nĩ mĩhũthĩrĩre nĩ barabara citũ, ona thirikari nayo ĩna responsibility ya gwĩka, tondũ nacio barabara citũ nĩ cikunderire mũno na ahũthĩri no maraingĩha na ngari nĩ cikĩingĩhire. Accident wa barabara nĩ ithondekwo, potihoro ithire, ta njĩra na Naikuru potihoro nĩ nyingĩ makĩria. Ngari ĩraringa gathiĩ gĩthaka gĩthiĩ kũbate ĩrĩa ngina nĩ okire ĩrorĩra potihoro ikaringa. Nĩ barabara na ngari gũkorwo itarĩ njega na ndereba gũthiĩ cina mĩnoga. Tũngĩendekithia ngari ikaroragwo mũno condition na barabara iturwo na tũkarora road sign rĩrĩa tũrathiĩ bara na tũkadhere to the speed limit. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia 4NT Wilfred Kimotho augĩte nĩ kũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi gũthugunda njĩra njega cia kũnyihia mĩtino ĩno. Oho augĩte mĩũngũrũri ya kũhĩtana na matereba arĩa maragarara mawatho ma barabara no mage kũgĩa na umithio, amu maabitha a traffic matũraga barabara no mĩtino ĩno no ĩrahanĩka. Tuge ithuĩ ta stakeholders twĩna concern nene mũno na ũhoro ũyũ ũrekĩka, na no twende thirikari ĩkĩre gũikara thĩ na stakeholders matige kuga thigari nĩ ikumĩra barabara atĩ tondũ kũratuĩka atĩ crackdown nĩ gwĩkwo, kũu nĩ gũtuĩka reactive.
tondu ndi ciothe accident ciekika thigari ciugaga nĩ gwĩka crackdown ndĩkatũhe solution. Accident no ciumĩre nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, carelessness, gwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ arakuona, ũngĩ arũgamire bara nĩ aregire kwehera, nĩ kurire, nĩ kũgĩire kĩbii na ndereba nĩ mũgeni bara ĩyo. Rĩu handũ ha gũthiĩ kahora na kona rĩngĩ kona mbaya rĩ, no nginya macemanie. Crackdown tingĩteithia, gũtirĩ ũndũ igũka gũteithia Kenya. Bara thigari arĩ ho kuma Januari to Januari. Riboti Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũramata ũmenyereri barabara-inĩ rwa KenHa rũteanĩirie mendekithia ma gwetha mũndũ kĩũmbe wa gwaka barabara ya Nairobi nginya Mombasa kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari na andũ kĩũmbe PPP. Kamĩtĩ ya PPP yahire KenHa rũtha gũteanĩria mũtaratara ũcio na kwendekithia barabara ĩyo ya kilomita 459 yararamio makĩria. KenHa yugĩte nĩ ĩrutĩire kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya thirikari ya waragania gũkũ makĩrĩra nyitĩtemi wĩrutĩri wa gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Ngorono ya wonjoria. Faida ya bengi ya Busa nĩongererekete na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana na gũkinya ciringi bilioni 11 na milioni 700 thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Bengi ĩno ningĩ nĩyandĩkithĩtie ũngania wa ciringi bilioni 31 na milioni 500 kũrĩa icokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 1.2 harĩ igana kumana na ikinya rĩa kũnyihio kwa gĩcunjĩ kĩa ũheani na ũrĩhi wa ngombo. Nacio mbeca iria customer bengi ĩno maraiga nĩ ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana gũkinya ciringi bilioni 361 huku nĩguo ũtonga wa bengi nĩ ũgĩcoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 3.6 harĩ igana nginya ciringi bilioni 305 ndeto ĩrĩa nĩ moritũ marĩa maumanĩte na ũtonga wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Abdi Mohamed augĩte nĩ maigĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ maratacokia makinya ma gũkũra hamwe na memba ao. This growth is driven by accelerated growth in Timiza and the digital lending side. We've done some work on prestige and generally the affluent side of the business to reposition it for competitiveness, build a very strong relationship team, and ensure that we are also working on the digital strategy in that business. The credit card business, which has been a strong area for Absa Kenya, has continued to grow as well. And we've seen some of our new businesses in the consumer bank starting to show significant growth. A good example really is asset management. From a standing start less than 2 years ago, we've gotten to about 30 billion assets under management, and we are top 3 in that sector. Ngorono ya wonjoria. Onjoria gũkũ Nairobi nĩ mahũgũkĩire kwendia indo makĩria nduka-inĩ ciao nĩguo kũhota kũnyitĩrĩra agũri ao. Maugĩte matacũkĩte ikinya rĩrĩ ikĩro cia wonjoria ithiĩte na mbere kũhagũka bũrũri-inĩ. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩrateithia makahota kuona mbeca wĩra-inĩ wao. Watu wanado flow, hakuna ya kazi. Unaweza kuja hapa na uuze hata bag moja. Kwa saa hii unaweza stick na kazi moja na ukosa. Unaona mimi niko na Apple na niko na bags. Sababu ukistick na kazi moja, hii ikikosa kutolea utalala njaa. Lakini ukiwa na multiple job ni mzuri kazi. Hata matunda kwa saa hii watu wataki vitu za expensive. Ukiweza kupata kitu ya kuuza chini ya 100 huwezi kosa kuuza. Especially for the last 2 months, business imekuwa chini sana. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kwa kiatu kia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave
na simu 6 na some gold jewelry. Timu ya 19 ilitungana huko Bururi, Uganda na Tanzania kuria betikashia CHAN 2024 za koro igitukura niro. There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's called bank assurance. Na gari pia kopikia mwako wetu. Tuko na bank assurance. Mahotani Tameri, Morocco Meri na muhotani wa muthia fiu ari bururi wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Beteka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwanduka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiru the Super Lady na General Shohi wa Ithafethi. Ekionire athie saundari mbia ni mieri 3 mwandu atutiaraniirie ni njitagwo Eddie Jimina urathikiriria kuihuria na Joe Masharia na Jomo Wanyathira. Hapa ndipo timu ni 19 igitungana guku bururi-ini Uganda na Tanzania kuria betikashia CHAN 2024 igakoro igitukuranirwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Yari mabũrũri mayari ni kuri bũrũri ugwetiria nditinatigwo na gikombe kia mwaka uyu. DR Congo mahotanite maita meri, Morocco meri na muhotani wa muthia fiu ari bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Beteka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwanduka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiru the Super Lady na General Shohi wa Ithafethi. Na muingi ni wadwaria matahuthagira kiraiko njitagwo Waithaka wa Jeni kana kiraiko master no rathikiriria kuihuria na Joy wa Masharia mena Jomo wa Kuihuria Signorita nengwenete ukirata nebo weteke ngire nonge nowe wiki nyamurete otuweke wakwa totoranie nawe mwendwa dikoronge ndike ndonge nowe wiki signorita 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 Gugetatia negwo weteke ndigwitaga signorita iriro ria ngoro yakwa okeshukari wakwa kunda mwendo atokundane roma mwendo atoromanere yugaga ekeaga nowe wiki signorita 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 Jongo nowe kera hura Gotirionge no signorita Giditoro no signorita Gyokera no signorita Gerota no signorita Geshiria no signorita Gereidio no signorita Geteka no signorita Signorita, signorita Signorita, signorita Jeshi sawa neto igorie Signorita nengwendete ukiratia negwo weteke ndire nonge nowe wiki nyamurete atuweke wakwa totoranie nawe mwendwa ndiko nonge ndike ndonge nowe wiki signorita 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 signorita
na niguo wĩtĩkie nĩgwĩtaga sinyorita iriro rĩa ngoro yakwa oke shukari mwendwa kunda mwendwa tũkundane roma mwendwa tũrũmanĩre yuraga ekeaga nowe wike sinyorita sinyorita hey sinyorita sinyorita hey sinyorita Kiongo nowe kera ura Gotirionge no signorita Gigitaro no signorita Bukera no signorita Girata no signorita Geshilia no signorita Gagedio no signorita Geteka no signorita Signorita Yeah, signorita Yeah, signorita Jeshi sawa nituihurie Mike Moremi thari ya kere thakera ndage 17 gukune kwa Inoro FM nimo cio wotugino tara Thati kegi nigia kuihuria Athine wa githage ki wa maitu kireto gwikanito kuguthanga nyimbo tondu ithanu ringi ndakuheaga mucene muingi muno makiria na ithari no gugutambura Edwin Ruga Vanessa Wairimo Honorable Shege Wanga thengi muno makiria stadu kama kawaida bona konga team kuihuria kiari ka raini geithika muno makiria mundu wa kachaja rukigeithike muno ucio ngi mwatha bobo amakombo kigeithika muno makiria asante signorita ani ya kitambo hiyo ngoma Recho Jenga ndirakwa muno makiria na urithini wa mutambo na wegeithika muno makiria urajira Joy how are you I'm good mwena wa 2999 na kwa negorora nigetha tukoro tukimenya kana kuri ando hii mari thini wa mutambo ndi mutigaga muno ona mwena wa YouTube live wacha niangalie Vanessa Wairimu geithika Geithiria murithi wa Kang'ara ni maina wa muna kuma Kivuru Kirinyaga County Jeroge mtetezi yake mutugo geithiria patron wa Kang'ara Moro Manchester Sunday tena sana Jeroge mtetezi God bless you sana Danson Mungatana is not from Taita Taveta he's from Gassen we ni gomenya na kuisio nende dawe ta Mungatana goko na joy no kai Midhamo wa Dundu itheka muno makirire thindo wa mutambo sande tena sana na wandikaga message nyingi wikire nyaga muno kagumo mitambo-ini wa muno akiwa kuma Kivaru Kirinyaga County na mashabiki ma Kirinyaga ningi pio geithikai muno makiria Eliza mamake Kenora Simba Boy onawe muritago mamake Jaden Moikia wa Muthoni Joy leta simu tupige simu nitachukua kweli na ukiwapea simu nyinyi mnanipigia reverse call tunamaiki njoki na kuona tena sana Honorable Shege nganda kwa muno makiria ka Jerry nawe geithika muno makiria Joy na kuona tena sana tuchezea Honorable Jerry Maina by the way rwimbo rwa Jerry tago aleta watia Jerry Maina twakirinyaga kajeke rwimbo rwimbo rutaririkania ai we hitaba Meroni Jerry Maina lakini turimbo tanyandikira irweto turuthake Moikia wa Muthomi sawa Simba Boy na kuona tena sana Grace na kuona tena sana Rain Joy thegio shabiki mpya Grace Peter Kweru atia ndako na muno makirire thini wa mutambo God bless you sana Mike Mugo imena waro wa yuna rajira thini wa mutambo jithia mujire borurwa gaceri ruretwo atia na ndenda kurutha koro riu Vanessa Wairimu na kuona tena sana uri thini wa mutambo gutimuraro menya taito Justus Kivathi na kuona tena sana Mary Melissa JJM asante tena sana ndakuona Modo itago muiki wa Muthomi ware heta musiaku goko guikio na ko abeto wige kuihuria turamaiki njoki na kuona tena sana Grace Peter Ruga Signorita keno twethini wa mutambo Joy wa Masharia sago Junior Adi Rojo asante tena sana nyodo wa wikoro urithini wa mutambo Rose Muigai gutimundira menya baro wonao na muingene wa ndwaria matahuthagira kiraiko njitagwo Waithaka wa Jeni kana Kiraiko Master na urathikiriria kuihuria na Joy wa Masharia mena Jomo wa Nyathira guku gwa Inoro FM ifatie wetha riri Samido tafuta Samido ndagicitire mbaru rwa gaceri ino ni rwaga na gitawa rio handu hanjitheremu tondu kona matuini twethe rwimbo rwa gaceri no nginya tungiruthaka rwimbo rwini ni atia gicokire ndacoka na ruo orori nigetha tuigue lefty uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no kuthiaga wikurukite urorete na thi
nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Women rep wako na mwana wake Kirinyaga County etagwo Gaceri kana Jerry Maina tiriri Jerry riu ndirarora ona rwimbo rutiro rwimbo by the way ni hit tugitwara ruko ruchabua rwimbo ni hit yenya hujaisikia riu Jerry Juire no twarie wira majuire no ri akaringo kindu gitagwo ka decoration kanini ga bururu eno niki ni maruni kana ni orange Ndio no atarite Jerry nyimbo ici no nginya mundu ageko wenyithanithie na muti no haya ndo ketukie turugamite ndio tire na Facebook live uguo Aro Facebook live ni murona Jerry ni aritwo nyimbo ici cia Abani no nginya wiki oguo no nginya hari muti wiki oguo kana kindu nyitirire oguo kana njuro nyiti o Oi gai Jerry witho arona hitire to gakarambo irafanya kolabo ona ule anyita ginya Juire aritwo he handu fati gukinya we muini wa Urban ukanyita Juire yo ta Avril nona ukame Jerry ukatuke mugithi ukatuke mugithi Jerry dikana igwe rege ukatugeithagia ndo na no nginya make oguo so kunyita skirt yo producer na director wa video akire mundu moru muno makiri
no nginya njeri angiara mire njiro ni getha rwimbo ruru ruingirane tondu no mia rutingĩingĩranire no na rwimbo no nginya uge nimechoka nona gosia menta wa buri wa oria ari oria tagwatero inagatia nimekuja no gocio kato ine mogithi njeri ndikana igwe ringi uke turute korabu na no igwa Asari wito hata mimi nimechoka hata mimi Ara matero iro boro no ri mumurami uri baramita jeri kana gaseri gaitu turamuthe jaista ni tukireta ista kana didaba nani ageretire kegure tondu njuire yo yari kali ebu kaona vile kako smart wewe hii no mastyle maya mani kama mapenzi yangeuzwa sokoni ningenunua na kama dawa chapo kwa muda ningenunua jeri ya korabu ai please sitai kusumbua tena wana jeri nyingi gakugiere gigaseri gaito ukahura ndeithie tu na korabu imwe hiti Unaona kama mikrofoni Wacha tu hata mimi sitaki Yendoka gukuyira ndarina ninge gutiga njeri nginya tosoka musie mwendwa mukuma warakara ndarina gicoka kwanyu njeri yanyonete no nie njue mwana na tauro netuthie aniengokuera ithandũkũ na kĩondo gakuga njuge sori nĩngũthiĩ kugĩra mbere citi nĩkũrũndwo ndĩrega ruoro mũthenya ũrĩa wandigire niĩ ndionire tarĩ ũndũ njeri ngĩnina thikũ igĩrĩ mũrata nyonaga nyũmba terĩ yakwa ndwahana ngurunga njeri ĩrĩ ũkĩgĩa mĩcumarĩ mwana na tauro nĩtũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo ngakuga njuge sori nĩngũthiĩ kugĩra mbere citi nĩkũrũndwo ndĩrega ruoro kuihũria ici ndirĩ ndagũra tarora ũrĩa ciĩna gĩko njeri ngĩingĩ tũirekera ĩcirĩ ninde ũrĩire mũhĩndĩ rũtha ũmũthĩ ndaigana ngũka njeri ngarware nĩ gũkũmici mwana na tauro nĩtũthiĩ niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo ngakuga njuge sori nĩngũthiĩ kugĩra mbere citi nĩkũrũndwo ndĩrega ruoro ndoka gũkũiyĩra ndarina ndingĩ gũtiga njeri nginya tũcoke mũciĩ mwendwa mukuma warakara ndarina gĩcoka kwanyu njeri rĩanyonete no niĩ njũĩ mwana na tauro nĩtũthiĩ niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo ngakuga njuge sori nĩngũthiĩ kugĩra mbere citi nĩkũrũndwo ndĩrega ruoro Nyonia ndelira na saitani
Samusoni Jabakari and the Demona, who say Regian and the Lira Kajo. Nibone mwaki tukihuria. Erafu mwile tuwale nyari, atora kakanisa teka karome. Yerire na yesoka keonoka, kaye braga negwa tumia mwirute. Nigusuka gote wala takwa, atumia nege mwato siarire. Otumia kili mwado kagia wake, waharaga na kajiago tatia kai. Naguani Kasia na kaguraria Lora ethumu tegela gwe botige Tofuro titu twakwa wendie tuothe Niguo ejaroge mukarie maisa Muthuria mina mukacoka kwao Muthuria geko mukakomba kimwana Mesie mike ni ukora magegania Siana itoide aniko kagotuko Migusuka gota gunde wala kakwa Atumia nage mwatu siarire Otumia kili mwado kagia wake Waharaga na kagia gota tiakai Aya Arome marokoyo Namaikaragia Otairia leriko Muthuria getua Tugana mukingo Mukakago miaka vote na koina Muge posti mote mwene ya nafi Aria moigaga kaibitwaro igo Toto nagitari ariko mundoi haki Iko tieki umane joya nyede joru Negusuka gote wala takwa Atumia benye mwatu siarire Otumia keli mwado kagia wake Waharaga na kagia gote tiakai Nakai neguai Kwenyithia tawa Atangetone kutumia na siana Egeta daine etietele tukoka Siana siugage mamine watogora Onai ngarome tusoki ombara kinyo Eke mahana tanyoniere jaba Mozuri jaba arombo ya kia kwake Atu moigage kumne moide wangania Nigusuka gote wana takwa Atumia nojwe mwatu siarire Otumia keli mwado kagia kwake Waharaga na kagia gote tiagai Aira Etagwo Joseph Kariuki Kiarotara na ibrite mukaririkana Kiarotara na itora Ogoshuka gwote kume Thakira neka mirongo itatu na ithano guku ni kwa Inoro FM ni mucio wotiginotana na thank you kuri mundu wothe uranjira ri thiini wa mutambo Ihuria Atogo ikandira menya jeshi ni ngenu Jeshi esawa nituihurie Ado nyibona ciare Nibone mwaki tukiihuria No wega nguririkane ni ngukunengereria mbeca kugerera kwa Rembesha Maisha ithaa-ini riri wahota gutumirwo actually na muthenya wa umuthi ukaririkana muthenya mugima no wamukire ciringi 10,000 na uthie ugigwatire ciringi 50,000 ona no ugwire nginya 200,000 ona 300 ni ukugwira no muthenya wa Jumamothi kana Saturday ri o Saturday ukaririkana kwina 1.5 million Kenya shillings cia kuheano na ni utho muno kwigwatira tondu urabatara kuhura star 272 star 1 hash
urumirire mitaratara star 272 star 1 hash urumirire mitaratara orikana ne tukine BCLB license number 199 ndovati guthaka ikondo kinyetie miaka 18 ukaririkana gwagwana ni uvatie guthaka na wigerekini tondu cio thino cigukuire meci na muingene wa ndwaria matahuthagira kiraiko njitagwo Waithaka wa Jeni kana Kiraiko Master na urathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira gukugwa Inoro FM. No wende gucera kuhurukia meciria maku makene mwiri waku naguo horere ni tondu riu gukiri na View Travel no ragotwara kuria guothe ukwenda gutwara ni Mombasa ne Diani kwenda guthie Tanzania kuria Zanzibar kana kwenda guthie Dubai ni bururi uravatarikana uthie na visa kana ni bururi utaravatarikana gwe uhuthire visa riu thaa ici no wega ngomenyithie ngwire atiriri wa maitu atiriu kindu gitagwo View Travel imekusort vibaya tena sana uravatara kumariria no mereni uravatara gukorwo kithie gucera either mahurire kugerera 0703254254 ona kana mandikire kugerera WhatsApp number yo ya 0703254254 na nigetha mwana ndiye naona maguvange wega muno makiria kuringana na mbeca irio kire nacio sawa sawa. Maitondo gyoke wane mohiki uria wiguaga watumire ciana ciakwa itune njwire uria watumire mbutwo wira ndramenya handu hothe Gen Z mari makenetio muno ni rwimbo ru korire mbaemwe muranga ya nehugurange kora ndorete ngana ta nyamu ihugurirwo ni itarara uria itwarage nyingirite giki kurio hende okuigwa ngaria wira-ini ndametigite oro maheci igikwa service ngiciria nywe kamwe ka mihehu ndathiaga Nyeri kugira bosi yakwa wira-ini tanu thutha twanaga tandu mamenyanite miaka 10 aheaga uhoro ngomba gwitikia ndahanaga toyu iururitwo nondo kanyite na mahetia mukorwa hikine indo cia thakame ndandika mathai ya kurithia ngeciria ngutho kioro maeci excuse me ngire mutoka niguo ndiwonage uri hakuhi ndonirio wendo tari murugurie mami witu thitima ciagwatio ngithituka ngiririkana nyuma wira-ini ngimwira ni nguthie ngimuhoya nditikaba tukonana muthenya ungi nake agiukira akihimbiria akinyira no nginya menye gwake ikweri njire kuregeaga ime kwina riua gwake ngituo wega ngiria na nginywa mami witu maeni ni moruo na ngiukania ndiamenyire ona nie maitu kinyo muthi uyu ndiciragia korwo tigithi twari nakio no nginyagia korwo atumitwo ni ngomo kianyarire Joy arika kiongo ngiukira hana ta mundu uraumwo ni ugo mami witu ngihingurana rwangwete guo ciakwa kinya mutoka-ini ngihura mwaki ndakinya thagana ngarie kiurabare kihura giki ngita ndurume au ndarutirwo ni ahituki ngitwarwo borithi kinya thibitari itakweigua Kengwere
kuona riro tigo kurawa narwo na narumenya mami witũ ndithi vita ringi thimo thakame kimenywo ndanywĩte nginya iria ngananie ngero kigoti nĩ kũra gĩkĩ ngĩgũtwarithia ngari ndĩ mũrĩu ndathomerwo ndiakararirie gĩtunywo marũa na ngĩhorio cũrũ mĩeri 6 na ngĩbutwo wenda ũnjĩre mami witũ mũhiki toyũ wa mĩkosi tũngĩmwĩka atĩa nĩguo amenyekage arĩ mũingĩ-inĩ Ningiangere mama chomode Tokomoto meraka eni maikarage nake Ningiangere mama chomode Tokomoto meraka eni maikarage nake The late Joseph Kamaro dhatu kinyiriwe gathanga ikomietigaretirege 18 kuni kwa Inoro FM na mushi watu ginota na good evening jetagwo Joy wa Macharia gatho cia mwanya muno makiria kuri bebo othe uragituthikiriria nikathongeyo akanohole gukira gutaganiria tahiti nie jetagwo Jimmy Shibisha no rathikiriria so ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wanyathira guku kwa Inoro FM Jitagwo Jimmy wa Wachira na ndimwendia wa Chipo guku tauni ya Murang'a na ndimuthikiria woma wa radio ya Inoro FM kwaja makiria show ino ya Joy wa Macharia marehaga na mundu gwitwo Jomo wa Nyathira ino etumaga rimwona ngariganirwo ne ngurugaga waru wako gacura ni uri altafarire cikire mikwekwe nyimbo thaka kuihuria ne kuihuria Vipi mizigo meshaweka tayari Sijechelewa nkajaachwa na gari Basi jikaze usilie mupenzi Mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi Tabu na njaa msimu mzima mavuno hakuna Wanakosara wale mkikosa cha kutafuna roho yangu inauma sema nitafanya nini na pesa sina nakuonyana huruma bora nende mjini usaka tuma kama mtoto akinililia mwambie kesho nitarejea wadanganye na vibagia mwambie vipi nitawaletea kama mtoto akinililia mwambie kesho nitarejea na usichoke kuvumilia na kila siku kuniaumia wanajua kama nafsi na roho itakuwa na wasiwasi upake na moyo utajawa na simanzi napokuwa na kwenda shambani nafuliko peke yangu hani napokuja kuona majirani taumia bali napotoka kisimani ama nipo na kuni kichwani sina wakunitoa nyumbani ntalia maneno yako nafanya na kosara na mawazo hata mwenzako sijawahi kufika da uno mwanzo pili nakwenda na sijui pa kukaa wala mavazi weniumbe niepushwe na bara na maradhi kama mtoto akinililia mwambie kesho nitarejea wadanganye na vibagia mwambie vipi nitawaletea
ila naomba chunga sana, ogopa na marafiki wakikurakaya takwambia kuzamtama, kwambie sidanganyiki. Nakupenda kama ukifika salama, tukumbuke na sisi. Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetoa tena dhiki. Usijali naomba chunga sana, ogopa na marafiki wakikurakaya takwambia kuzamtama, kwambie sidanganyiki. Hizo kitambo, hizo enzi. Anema Diamond athie Korea Dara. Daigo na gushoka. Mwambie kesho nitarejea. Wadanganyi na vibagia, mwambie vipi nitawaletea. Kama mtoto akinililia, mwambie kesho nitarejea. Na usichoke kuvumilia, na kila siku kuniaumia. Thaa kenda ina ndagika 48. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Murkomen kuga gutire garadi ciekuo gatagate ka borithi na kamite ya utungata wa borithi. Kindiki kuga thibitari riu ciria mukagira dawa emwe kwemwe kuma kuri roge rwa KEMSA. Na matereva marauga ngwataniro ya nyiti itemi ngurani niyo ikunina mitino ya barabara. Wanashia wega thaa 10 retigarite ndagika 12. Mundu witwa Ng'ang'a wa Njoroge kana ithe wa Gacoroge ni aukana mohoro macio na kurehere mangĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithare handa. Kuigoria Jeshi sawa Nitoigori Noro FM Joy wa Masharia.
Thegi muno makirie gatho cia mwanya muno makirie Clarks Maina nyondo wa wikorwo ona we ni wa kinyitanira nani muthenya wa umuthi kure mwene wa Facebook live ni kwendera guthoma comment igirithia tukamira nyumagarite. Clarks Maina asante sana mundu wetagwo MC Samuel Gatiani ndakona muno makiria. Vanessa Wairimu, God bless you tena sana. Ani Mbula, thank you. Mwadha babu wa makobo kini dake na muno makiria. Sante, thank you. Hizo malavi emoji basi zikuje niende nyumbani. Kada nyinuke. Nice Junior, asante tena sana. Akikoro ni wake ndio nisho love emoji nishoke. Kwa hiyo giamu ira tap. Asa moazi manega ndo muno makire ndake na nigukuona. Wanda toego kode. Aha. Esther Dua asante, Nice Junior asante, Mwiki wa Mudhombi asante tena sana. Rabo Shege Nganga asante, Vanessa Wairimu Esther Dua asante. Faiza Joroge asante. God bless you Mwagi Mary. Jojo Jolin, thank you. Saimoazi Madhombi tena muno makire. Chris Dani aje asante sana. Celeste Kachizi asante sana mama. Mama Kane baba Celeste Kachizi asante sana. Freddy Ribon we mwana wa Nyandarua flyover asante tena sana. Lilian Ibasha asante sana. Junior Di Rojo thank you. Ane mwone dake na muno makiri ndo watu wanyitanira na inyo kumarashi adire wega thaa inyanya nyaru thaa ikomietigaretie wega kindu dagika ithano gwo ithathato ngaiwa mweda no tugacemana nagwo nyinyi muthenya wa rucio muthenya wa Wednesday no kiririkana muthenya wa rucio twina mundu witagwo Wanja Asali mtoto wa Kiambu ni ugakorwo agitwindira muthenya wa rucio thiini wa kindu gitagwo Wendo Wednesday kana Wednesday ya aini tuzamani na muthenya wa rucio kuma thaa inyanya ginyagia kindu gigwetwo thaa 10 hwaini na ngai wa moyo atirani nawe no gena hwaini mwega tabarra showa nego kathutha wa kahinda kani nganga wa Njoroge arikia guthoma mohoro gitagwo Joy wa Macira kana nyina wa Gaceri iriuthekaga kirira kabaru kainwo ngogoyo nimagetha ma mutunda ria we emawahandire emawene hanire to magego-ini maing'ang'i riurora gutiri ungikwenda ni uria wahanire Miretu wale muthakarangi wa mwere mutheri magego iria ndonyi makaya gushagiriria ingi Shube Chumbie ndani ya studio 56 ni wagitahirwo ni anake okirago ri mweru na maitho mega makengita mandutura na raika ni makuganagira muno ria marotaga nawe mwisho gatindio hingeirwo nyumba wuita karendi emawene hanire to magego-ini maing'ang'i riurora gutiri ungikwenda ni uria wahanire Miretu wale muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gushagiriria ingi Wataki Wedia wa mawabao na Ikuru Uthaka waku ni waremirwo ni kumanezi Kenina riri wale naguo waku mutho ni arume Mucio gituika mwana ri mwaciaria kuno maithori Matoire moranagia mwana wito koimerera ku Emawene hanire to magego-ini maing'ang'i riurora gutiri ungikwenda ni uria wahanire